Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti gĩcigo-inĩ kĩa gatagati ka bũrũri iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria cianangĩte mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ. Ĩrĩ ta njĩra ya kũmahonokia thĩna-inĩ ũyũ, atongoria kaunti-inĩ ĩno makoretwo makĩharĩria mathako matiganĩte. Mwena wa Mũtira MCA wa mwena ũyũ Bosco Gĩcangi nĩ athondekete ligi ya mbeũ njĩthĩ, akiuga kuongerera mathako-inĩ maya mbeũ njĩthĩ nĩ mahotete kwĩyeherania na maũndũ moru kuona marahũthĩra mahinda mao mathako-inĩ. Korwo turona ndũĩ tuna kũndũ gwa gũtinda na kũndũ gwa gũthiaga training, so kĩrĩa ndĩngĩmũria indo ici twarete aba Your Excellency, timu eci ya Mũtira gũtĩ timu one mũrĩtawete iratũ mbuti cia kũthaka nĩguo gũtĩ timu ĩte mbuti. Rĩu rita rĩrĩ ndĩragarũrĩire tona ndanakĩthaka mũbira nĩ njũĩ mĩbira nĩ thiraga, so endaga gũikare gĩkaga atĩa kĩerũbagio karetero ĩngĩ. Gĩcangi augĩte megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya kũrĩa mathako maya megũthiĩ na mbere na timu ici igatugwo na iheo. Tondũ rĩmwe ũkoraga andũ maratĩrĩini amwe matĩcati nĩguo, so mbipu o timu nĩ ngũbe mbipu 15 cia training. Munini wa gavana wa Cira Gĩthanda nĩeranĩire wĩrutanĩri wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga harĩ kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ harĩ gũkũria taranda ciao thĩinĩ wa ligi ya minji na mbeũ njĩthĩ makaheo iheo. Thirikari ya Excellency Governor nĩranyitania mũno na MCA award ciothe nĩguo mbeũ njĩthĩ ihota gũka ku participate mĩthako-inĩ. Twatenda mũno makorwo tuki-identify talents iria menacio, to talent icio nĩcio ingĩhota kũmekĩra kĩndũ mũhuko na kũmaruta kũrĩ maũndũ ma mihadarati na maruta macio matarĩ mega. Most importantly, imesaidia vijana wa hii place ku abstain from drugs na most importantly pia kutuleta pamoja kama vijana. Mbeũ njĩthĩ nĩ matũgĩrĩtie mathako maya makiuga nĩ manyitĩte itemi harĩ kũgacĩrithia na kũrũga mĩtugo mĩtũrĩre-inĩ yao. Tondũ anake nĩ mekũrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia no me gũkũ nĩ mekũrĩmwo. Tondũ ũrĩũka gũkũ ũkorwo una time njega ya gũkorwo ũkĩnoga na wanoga ũgĩthaka no na rĩu ndũkorwo na time ya kũthiĩ na kũu nja. Ũndũ wa mbere no njokerie Mũheci ngatho nĩguo akoretwo akĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩgetha mahote gũthaka mũbira. Na no njũrie nginya andũ arĩa angĩ mena kũu nja aheshimiwa onamo metĩkĩre gũcokanĩrĩra na nĩgetha makipu anake mbice matige kũrĩra mihandarati-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna.